Kiama tũgũtindĩkĩrĩria gũbunjwo kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA Ruto kuga We want the talks to be people-centered, focused, and that there must be a show of commitment by all parties. Ngwatanĩro ya Azimio kuga ĩrĩ na mwĩhoko na mĩario ya wĩiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na irakĩũria thirikari ĩtige kũingĩrĩra wĩra wa thirikari cia kaunti. Gwatinda ndũgamo nene gatagatĩ ga kanitha wa PCEA Elijah Kagiri na makanika taũni-inĩ ya Thika igũrũ rĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na gũthararia mathomo thukuru-inĩ ya mũthingi wa Elijah Kagiri. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hetagwo Nyambura mwarĩ wa Mũchanwe tũgũkorwo tũgĩteithania nake na no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe wambĩrĩirie na Facebook ya Kameme TV Kenya oro ũndũ ũmwe na yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimũ Joseph tũtwarane hamwe thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa mohoro matũra-inĩ. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩtĩtĩrithĩtie na akauga nĩ megũthiĩ na mbere na gũthingatithia mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ kao na rũhonge rwa thirikari rwa Kenya Kwanza nĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere mwena wa Bomas gũkũ Nairobi. Akĩaria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ningĩ nĩ orĩtie thirikari nene ndĩkae kũingĩrĩra thirikari cia makaunti na nĩgetha kaunti cikorwo cikĩhota gũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ mothe kũrĩ mũingĩ. Ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance itogoretio ni Raila Odinga nitafanirie gĩikaro na atongoria ayo mwena wa gĩcũa-inĩ. Na thutha wa gĩikaro kĩa makĩria mathaa mana, atongoria aya matogoretio ni Raila Odinga, Martha Karua na Stephen Kalonzo ni manĩrĩire ũnyiti mbaru wao harĩ mĩario ya wĩiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere makĩhinyĩrĩria mĩario ĩno ithingatithie maũndũ marĩa marĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. We want the talks to be people-centered, focused, and that there must be a show of commitment by all parties. Even as talks go on, we shall continue to pursue justice for the victims of police brutality during our peaceful demonstrations. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ orotire thirikari ikiuga thirikari ĩkoretwo na njama ya kwĩyũkia mamwe ma motungata marĩa marĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Ngwatanĩro ĩno ikiuga ũrugũria na waki wa ceceni cia iganda makaunti-inĩ na uheani wa fataraitha ya thogora wa thĩ ni wĩra wa thirikari cia kaunti. That the national government should respect the constitution and stop meddling in the affairs and functions of county governments. They should desist from the current interference in the mandate of devolved functions such as distribution of fertilizer, construction and opening of markets, health sector, and commissioning of industrial parks. Raila Odinga nĩ orĩtie thirikari nene yambatĩrie kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũra kuma gĩcunjĩ-inĩ kĩa 15 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ-inĩ kĩa 35 harĩ igana kũringana na gatiba na irekagĩrĩrie kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. For the evolution to be enhanced, we recommend that the allocation of resources to counties should be increased from the current 15 to a minimum of 35%. Na ciĩgiĩ kũheanwo kwa ũramati wa icukĩro cia meri cia Mombasa na Lamu kũrĩ ũramati wa kaboni kĩũmbe, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩu. Atongoria aya makiuga thirikari ĩrũmĩrĩre mĩtaratara na watho harĩ ũramati wa indo cia mũingĩ. One would ask, why is the process shrouded in secrecy? What is the economic value of the privatization stroke concessioning to Kenyans, the people of Mombasa County, and the coast region as a whole? Azimio la Umoja One Kenya coalition does not support the planned privatization or concessioning of the port, and we shall resist it until the issues Kenyans have raised are openly and adequately addressed.
handu-ini ha Kameme TV kuma gicũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Ritwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Aya tugitigana na Ndegwa Gathũngũ ni ati gwatinda githagathago kinene tauni-ini ya Thika na oni thutha wa ikundi citiganite ukorwo cigĩũkanĩrĩra ni undu wa ngucanio ya mugunda ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na tauni ya Thika. Makanika a Thika na arĩa makoretwo makĩgucanĩria gĩcunjĩ kĩa mugunda ũcio na kanitha wa PCA wa Elijah Kagiri ũmũthĩ ngucanio ĩno nĩ thegeire mũno na kwagagia mathomo thĩinĩ wa thukuru wa kanitha ũcio. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Elijah Kagiri matinda mathararĩte thutha wa ikundi itiganĩte gũkanĩrĩra macũngĩrĩrwo arĩ gũthũkangio kwa irathi ici. Gatagatĩ ka ngucanio nĩ mũgũnda ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na kanitha wa PCA Elijah Kagiri harĩa makanika makoretwo makĩrutĩra wĩra wa gũthondeka ngari, mũgũnda ũrĩa kanitha ũyũ naguo ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria no waguo. Twĩna mahaha nĩ haitũĩ na twĩna ngina documents cia kuonania haha ni extension ya Jamhuri Market. Okay? Na tuikarite haha amwe aciari tungirora haha maikarite haha for more than 25 years. Makanika arĩa twaranĩirie nao marauga nyanake igwethaĩte irokire kũhithũkĩra matuka mao na kũiya na thutha-inĩ kũmomora rũthingo rũrũ rwa kanitha magĩkuua mekũhetwo wĩra nĩ andũ matoĩkaine nĩguo kuorotereria njara makanika. Mũndũ ikarite haha miaka 25 we na kioro kanjo niyo ya proposite twina ngina design mbeca ikiagae kuma higo ya municipality ici nĩ mulika muizi urona haha nona kundu guku kwari masheria nĩ ithuĩ tuitĩte tĩri tukarevo kurari na maengine ma ngari kurari na gia kwĩ ngari ĩraigĩtwo gũkũ spare parts ciayo ciothe rĩu nĩguo ndĩroria gwakinya hau rĩ mũndũ agĩkaga atĩa ukorete ndũrĩ ona kĩ marĩ na matukũ ya maingĩ makanika ya maugĩte aya nĩho marokaga mũthenya gwetha mũtu makĩongerera atĩ kwagagio kwao nĩ mũgarũ na watho wĩrĩga kũrekererio nĩ igoti makiuga kanitha ĩbatiĩ kũmonia gwa kũrora kũngĩkinyĩrĩ na bata na mũgũnda ũyũ. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na kanitha nĩ rĩringire ihiga thutha wa mũtungatĩri wa gũkũ kũrega kwaranĩria na andĩki a mohoro. Ĩndĩ akĩaria wabici-inĩ yake kamishina mwerũ wa Thika James Wanyoike augĩte nĩ unanĩire njũng'wa na mĩena yerĩ kwa mathaa matatũ akiuga nĩ maiguithanĩirie kũhorohia ndũgamano ĩno nja wa igoti. Siku ya Jumapili baada ya kanisa aombe waumini wa kanisa lake ambao wanasema ni karibu 1500 nguvu za kwenda kuongea na wale mechanic ili waone vile utasuluhisha hii maneno. Wakishafanya hivyo Jumatatu watakuja hapa. Wakikuja hapa pia mimi na security committee tutakaa chini tuwasikize vile maoni ambao ama vile wanataka kesi isuluhishwe. Kũngĩkinya kanitha na makanika matiko iguithania Wanyoike ugĩte watho nĩ ũkũrũmĩrĩrwo harĩ gũtuithania mũgũnda-inĩ wao. Ile step tulichukua ya kwanza wakati tulifika pale kuhakikisha kwamba hiyo mambo ya kutupiana mawe na kutusiana na kupigana hiyo kwanza ikome, na polisi bado wako pale hawajatoka pale kuhakikisha kwamba hiyo haitaendelea. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma garaji-inĩ ya Kĩmĩriri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Tukiuma Thika gũtirĩ kĩama tũgũtindĩkĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ũyũ nĩ uge na mũrũgamo wa President William Ruto na ũrĩa ugĩte atĩ nĩmegũkorwo makĩhũthĩra njĩra cia mĩario na nĩgetha kũiguithia ciama iria ingĩ cirĩ rungu rwa Kenya Kwanza ũkorwo magĩbunja ciama ciao kĩa UDA. Ihinda-inĩ oro rĩu President Ruto na ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩmendekithĩtie arũgamĩrĩri a wadi makorwo magĩthukĩrwo kĩgĩna na oho gũkorwo mũbango-inĩ wa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ. Wenye chama waseme maneno na kila mtu hapa ujipange. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa sahani, kila mtu ataenda kujipanga. Na usiseme Ruto ni rafiki yangu ama Rigiji ni rafiki yangu, hapana. Tafuta urafiki na wanachama huko nyumbani, kila mtu. Hata mimi nitafuata hawa huko nyumbani. Jambo la kwanza ni kwamba tunataka county assemblies yawe na financial independence. Na tayari leader of majority wetu, both of them wako hapa, tayari wako na instructions ya kupanga sheria kuhakikisha kwamba county
assemblies have their financial independence. Kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima, hapana. Lazima, hapana. Aya, na no tuthiete na mbere wega mwiriro wa Television ya Kameme TV. Njitekeria kwa ndagika ino twambe tuikirie oro hanini nigetha ona ithe twambe tuthukume kindu tugicokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ mai. Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja bohol Kenya na East Africa. Twenjete bohol makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera bohol malipo pole pole. Ũgatoborerwo mai ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga mai ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Majiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722 993523. Imagine gutaforerwo mai ma bohol orihage kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro matũũra-inĩ, na ngĩhoka no ũratwarana hamwe na ithuĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ atĩ ateti rĩu nĩ mabataire gũkorwo magĩthingata watho na mĩtaratara na ĩrĩa yarĩirwo ĩgiĩ ciama cia kĩũteti na gũkorwo marĩ na mĩbango mĩega na mĩkinyanĩru rĩrĩa mũndũ aratabania mogarũrũku matiganĩte. Kũringana na mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ Anderito, nĩ mũgarũ na watho ateti gũkorwo magĩthama kuma kĩama-inĩ kĩmwe gĩa kĩũteti nginyagia kĩama-inĩ kĩrĩa kĩngĩ hatarĩ na mĩbango mĩkinyanĩru, na ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcũngĩrĩria gũtacũkĩrio kwa makinya ma kĩwatho kũrĩa arĩa othe marathiĩ mũgarũ na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo. Kũringana na mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ Anderito, nĩ harĩ bata ateti gũkorwo magĩtĩĩa watho wĩgĩmaine na ciama cia kĩũteti o hamwe na gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Muteti guthama kiama atekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa nĩ hamwe na kwandĩkĩra wabici ĩno marũa. Nderitu ugĩte nĩ gũthiĩ mũgarũ na watho ũrĩa ũrĩ kuo, na ũndũ ũyũ no ũcũngĩrĩrie muteti gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Watu wakiingia kwa coalition wanatakiwa kuingia katika agreement, na agreement hiyo lazima iseme ukitaka kutoka utatoka kwa hiyo coalition namna gani. Na hiyo ndio sisi kama ofisi ya msajili tunaangalia. Lazima ufuate mikakati ambayo ulikubaliana nayo na ukaweka sahihi kwamba wewe utakubaliana
na vile mutaingia katika hiyo coalition. Nderitu uria waritie ri kaunti-ini ya Mombatha ni endekithitie thirikari ikorwo ikiongerera kigina makiria kiria githukagirwo ciama cia kiuteti niguo gucihotithia gukorwo ikirugamirira. Inasaidia vyama kuleta usawa kiasi, kwa sababu vyama nyingi zinaweza kutafuta maofisi, zinaweza kuendeleza mikakati ya vyama, ideology na kuelezea wananchi mambo ya vyama vyao tofauti. Mwaka-ini wa kigina wa 2022-2023 thirikari yathukiire kiama kia UDA muigana wa ciringi mirioni 577.2 kiama kiria gitongoragio ni Raila Odinga kia ODM gigithukirwo muigana wa ciringi mirioni 308.3 Jubilee igithukirwo muigana wa mirioni 135.1 na kio kiama kiria gitongoragio ni Kalonzo Musyoka kia Wiper gigithukirwo muigana wa ciringi mirioni 72.1. Kati ilitulia kidogo, pesa haikupatikana, lakini tangu 2017 parties zimeendelea kupewa pesa. Kutoka 2017 election kulikuwa na vyama mbili tu ambazo zilikuwa zinapewa pesa, lakini ilipofika review ya 2022 Political Parties Act tukaongeza criteria, tukapanua criteria ya kupewa pesa kidogo. Ateti hamwe noguo ni moritio kwaga kuingiria uteti wandikithia-ini wa ciama kuona wabici ino ikoragwo ikirumirira watho. Sababu ni right ya mtu kushirikiana na mwingine, na ni right ya mtu kusema sasa nimetoka, sitaki kushirikiana na wewe tena. Hiyo ni right ya party au right ya mtu. Pia mtu binafsi kutoka na kuingia kwa chama, pia kuna mikakati. Unaweza resign kutoka kwa chama. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugithie na mbere, goro wa ndawa cia kuhuthira, ukunderu wa mieke ya mawira na ningi guthutukanio na oro rumwe na kwaga kurumbuio na njira iria yagiriire ni mamwe ma maundu maria marahinyiriria andu aria mari mawathe matiganite kuria kaunti-ini ya Laikipia. Ani kumana na thina uyu, riu andu aya macokaniriire na kwandika mendekithia maria marenda makorwo magiteithio kuhitukira bunge ya kaunti ya Laikipia na matuike watho niguo kugacirithia miturire na miikarire yao iria ikoretwo iri na mitangiko mingi gwa kahinda. Kumana na guthinikanio na mathina kiondorita andu aria mari na mawathe kuma miena ngurani kaunti-ini ya Laikipia nikio macemanitie haha nigetha monekana ni maguturanira meciria mao nigetha mathondeke mendekithia ngurani maria mangienda mahitukio ni bunge ya kaunti ya Laikipia niguo matuike watho muoroto-ini wa kugeria kwarahura muturire wao. Esther Nyambura muciari wina mwana wina wathe aratutariria andu aria mari na wathe hamwe na aciari ao makoragwo magumirwo ni moritu maingi ta goro wa ndawa iria mahuthagira ukia munene gatagati-ini ka maingi na ni ari na ritana kuri thirikari. Ciana imwe citu irahuthira ni ihuthagira mawathe mamwe ni mawathe mahuthagira ndawa permanent na ndawa ici ni very expensive na mari na mathina maingi muno maria mendekithagia thirikari ikorwo ikimarora infrastructure nimo mabarabara, ugima wa mwiri na githomo na ukui tukiona hena gap. Nyambura ni omwe gatagati-ini ga aciari aingi aria maragerera ruo-ini hamwe na mathina-ini maingi andu aya makiuga guthutukanio mawira-ini kwaga romboya hindi iria maretha motungata mawabici-ini ngurani ni marituhagia muturire wao na njira nene. Na akorwo ni mundu tanie ndionaga na nathie wabici ngathii ngaikara thi hau ngaga mundu wa kundeithiriria ugaikara hau ugicoka kurora muginya uria wabici ni athire hakubatara turorwo nigetha wathie hau gacugurikirwo ukarikirio ukathie ugakora kiria kinini kironwo family-ini yo kana kiria ciari marangatha kinini iratuika drained na mwana ucio umwe tondu gusurvive gwake ni hinya. Michael Njama muikarĩrĩgĩte wao ni atariirie mamwe ma maundu maria meri mendekithia-ini maya na kuria mahinyĩrĩirie njumbe bunge-ini ya kaunti ya Laikipia gwitikira kumanyitirira na njira ya kumahetũkia nigetha manyihirwo ni mathina maya. Uge wake ukinyitwo mbaru ni James Mwangi wa gikundi kia Lash Kenya. Nituguka na kindu gitagwo Laikipia County PWDs Bill 2023 iria tuhaririirie na tugekira maundu maitu mothe haria thiini
uria mawira magirwo gwandĩkanagwo tukaroragwo rĩrĩa basari iraheanwo na nĩ thĩinĩ wa bill ĩrĩa nĩ twĩkĩrĩte atĩ thĩinĩ wa Laikipia County tukorwo na bodi ya andũ arĩa mena mawathe ĩrĩa ĩgũkorwo na andũ mena mawathe na ĩkorwo na andũ me thirikari-inĩ. Nĩ tukageria kũmathomithia na kũmera ihoto ciao, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaragĩria ũhoro wa bill ya Laikipia, na tũngĩgoria thirikari nene na thirikari ya kaunti itũ ya Laikipia mahote kũnyitĩrĩra andũ arĩa mena mawathe nĩgetha mahote kuona motungata. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Egi muri wa Wawĩra, tũgĩthiĩ na mbere mandagĩtarĩ a kuma kaunti ya Meru nao nĩ maheanĩte notithi ya ciumia 2 kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ya kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo mateta mao matigũkorwo magĩtangĩkĩrwo. Mamwe ma marĩa mandagĩtarĩ aya mendekithĩtie nĩ mathingatwo nĩ atĩ nĩ marenda makorwo makĩongererwo macini cia gũtungata arwaru oro ũndũ ũmwe na kwambatĩrio kwa ngathĩ ta ũrĩa Wangari wa Kamau aratarĩria. Kuma madagĩtarĩ a kaunti ya Naikuru kwambia mũgomo wao, madagĩtarĩ a kaunti ya Meru nĩ maheanĩte notithi ya ciumia 2 kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno makiuga nĩ mekũiga mĩro yao thĩ wona maga kũhingĩrio mabataro mao. Madagĩtarĩ aya maugĩte gũtungatĩra mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ũndũ mũritũ amu marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ na matirĩ mambatĩrio ngathĩ na oho gũtirĩ macini cia kũigana cia gũtungatĩra arwaru. We have only 2 weeks to go on strike and nothing else will resolve these problems but strike. Na sasa tunasema hata wale ambao wako na magonjwa wanashindwa hata kwenda kupata matibabu, na vile vile katika hayo matibabu hawana zile package za insurance ya kwamba hawajaweza kulipua pesa na serikali, kwa hivyo hawezi kupata matibabu wanapopata magonjwa mbalimbali. Mwandĩki wa kĩama gĩa KMPDU kaunti-inĩ ĩno Dennis Mugambi augĩte notithi ĩno ĩgũkinyĩria tarĩki 8 mweri ũkĩte, makiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno amu macũngagĩrĩrio gũtũma arwaru kaunti ingĩ amu thirikari ya kaunti ĩno ndĩonanĩtie wĩrutĩrio wothe harĩ gũtigĩrĩra marĩ na macini cia gũtungatĩra arwaru. Number of our doctors have complained to us that the only work that they have in the hospitals, due to lack of equipment, due to lack of laboratory reagents, and due to lack of drugs and supplies, the only work that they have in the hospitals now is only to supervise death. Mugambi nĩ athiĩte na mbere na kuga arigitani a mĩrimũ ya mwanya ta mũrimũ wa kansa nĩ mathamĩire kaunti iria irĩ na macini ici, na oho arigitani aya matikoretwo makĩambatĩrio ngathĩ. We have lost another doctor, ameenda ile hospitali ya KUTRH. So it is a pity that in Meru County today, we are almost closing the cancer center, the only cancer center in this particular region of Mount Kenya East that has been serving our patients. Is getting close because of the failure of the government to promote those doctors. Maugĩte mageria mao ma kunanĩra njũng'wa na gavana Kawĩra Mwangaza nĩ maringĩte ihiga na makandĩka marũa kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno makĩenda mongererwo mĩcara, kuongererwo arigitani mathibitarĩ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kwambatĩrio ngathĩ gũtarĩ macokio monaga. Tumejaribu kwa njia mingi sana kupitia kuandika nyaraka mbalimbali, kujaribu kukutana na wafanyikazi wake ambao wanafanya kazi pale, katibu katika ofisi yake na wengine, aswa kujaribu kutatua tatizo hili ambalo linakumbwa wafanyikazi. Ukizungumza, ukiuliza utapandishwa ngazi lini, wewe unapewa nakala ya kupigwa transfer ya kuondolewa mahali ulikuwa unafanya kazi, unapelekwa mahali ingine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Rĩu tũhutie marĩa marahanĩka iharo-inĩ na mũthenya wa rũciũ kĩrabu gĩa Newcastle United magakorwo makĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa Burnley mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa 11. Ngucanio ya ligi nene ya Ngeretha nĩ ĩrĩa ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa St James Park kana kĩa Mũtheru James. Newcastle marũgamĩire namba 7 na pointi 9, gũkũ nao Burnley makĩrũgamĩra namba 19 na pointi 1. Ngucanio ĩno ũkareherwo 1-1 kũhĩtũkĩra Karavation ya Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kameme EPL.
na hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro matũra-inĩ mwĩroro wa Kameme TV tugucemania rĩngĩ wona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ nĩ ũndũ wa mũtambũrũko wa mohoro thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, Muthe.